atugite ni araguo na V8 njeru ni no guo neno na guo nginya na ngari ya kawaida na iti tigo ndararigwo aranjiniriria V8 kana kwa nduga nginya muthenya ucio ciake ciothe cikwara raini hau ri ai ino ema ni moi kana kwena mbia kana kone mutongu hau riho mariganirwo so riu ha tutingĩcinda ni matiutinde makicindana na Njogu kumia ndona ko we uhikite no akwa wici ngura ngai akwa muthuri wa keri ni uru mundu ekawega nieka kwaria manera Esther ndoka aicire ndege nona tikua ati muthuri wake ati atagirwo borithi uti mundu uretaga borithi no ni arahitirie ni kwaria maundu matuturite tuturone ati ni kuyo mbeca utigaini kau kirari kirathimo giake na gutie gatua toka kuguna mundu no ndaneka kaundu kega ni angireki arieta mutumia mugwe ni ndi ndegwa agabia gutucokeria ngatho mafansi akwothe ni ndimwendete ndamucokeria ngatho no indo murahire gaitwaro murathima ate ngari V8 me nyingi ni kwa sababu V8 me nyingi ngamucoka kamenda amurire bico ngaigwa na githe to koragwo nao kana me ingi ni ndioe ni njoya mwere tura nayo ya black andu ani magatuthekia ukwete kuona horo we no we nae ko ni weru ni muratwikire kamuratu record ngoma ici I know mwana tu record ni kinanda tucikirio haha ciothe na tutirakeria maundu mageni Karangũ arakerirwo ni mutongu turaigwa turi othe kana ithe mutiraigwa muri othe Rero ni adi ndaigwa ora nduritwo ni nduritwo no kumea tuma mundu waice ndege mundu aime kunene ari angi moke ithi twaice na huku matatu twoe kuria radi kumuturira ngui itina ni undu wake ngui ngira ri thaka kana muramutundurire ngui itina ana ngoma iwe waciaritwo nu Elizabeth ni kindu na kiria kindurite na ti ndege ti ngiri magana merĩ kana what ni ati ni ndurite na ng'ombe ciakwa itina pia event ni yakwa na ni injui bora kwa ni baba murao kukuja na ng'ombe zangu ona ti mau mothe tareke ngure waithero ngindeithia waithero rugame nani nona ne mucio clip cia ya thutha wa andu nicio cirathukirie muno mamutu ucio gwetwo Nyari ndanauga wega ati matigane amwithe wa mutu yakugeria ndaga ni kwenda V8 ni kumugurire thimu njega manigwa araugire I know mareke itura gecigo cia mundu yeria na kanua gake no ante uti mundu oka kwaria ararige ciugo njega muno ararige ciugo njega na angirekire uguo mutumia ucio reke itwaria tutari na kurumana itwarie tatumia agi bautu coke atumia tondu ithe no njona we sultani mutumia ucio angirekire ugi atiriri angirekire ugi kodi na inyu angirekire atiriri ni de no we na echo tagerie commute tuone no we na echo Waigua angeugya ati waithira ya commute mari no we na echo angeugya atiri tondu Wanyari ndanauga batigane auge ithe wa muraya mutumia uyu waku no mugurire V8 no mugurire thimu njega na mugurire thimu njega tutugite utize ndagacoke gwake ndagiarie maundu guku ng'enda-ini angeuye tubia twake wega ariki acokanie maundu make acoke ukira andu atiri acoke ukwira andu atiri acoka gwake ni ndacoka gwakwa tondu iwe ciana cia kwatha reke ibange mucii wakwa ni wega muno ndo amurandeithirie ni wega followers yakwa ngai wa murathime na mwike maundu mega ndangira record uguo ya record thutha tondu na kono ona utite ngiri imwe ta miri wa no igugutura tondu wa riri ngiathika makisi uri nyama mutumia mugi ndi gwakakaga ni wega tondu aruta muthuri wake nguo tiendaga murute na atakinyete tuoria ati batari marakinya ni muthuri wari master of ceremony aturia atiri mukwenda Karangũ atia oke ahorerete na no muthuri ucio kire no anyita ahorerete wega muno by the way riu uri rathukirie ni mutumia Karangũ arakena muno yes Karangũ aragikena aragitania na ndora akamwira macemania mu na kuna siku Karangũ ata change let me tell you one thing ore guguthini atiri no na mbeca icio riu ona acoka kuikio ngi wa gatatu riu ona tigo uguo no na mbeca icio aracangirwo trust me ndoi esi ni kamundu gacianuku muno na hiyo pesa watagana by or ako make sure she gets half of it
na no ende muno tutirama tutu tuthia No, Ibrahim, you are very correct. Cia kĩrĩa ũrambirie kũmũcinĩra mbica o ira rũcinĩ aingĩra live ta kĩrĩa kĩrarĩ gĩake ambagie kwaria ndeto cia state scanners kugaga kũgwetaga andũ marĩtwa akiugaga arĩa matanaruta arĩa atĩ angĩ matinaruta ndĩroyũragia atĩrĩrĩ eci aroka kuga ng'ania atĩ atige kũgwetwo ndanaruta atĩ ũcio nĩ gũte aroka kwarĩrĩria nĩkĩ already mũtumia ũyũ rĩ nĩ arairwo kĩrĩa arairwo nĩ andũ and it's okay maragirwo gũka gũcokia ngatho hangania na mbeca inyo mutionaga uria koragwo akihangania matu na mbeca kuria mbeca irathi niwe wari atriza esino wa na esino mundu wothe ni ngumutuma tondu tokorwo hihi ndari ni hindi riu uhoro uyu woka nigetha riu ndimuhe real kiria na down for on head down for atriza kumai Meta makelele. Mary mute, abuni mute. Sio mimi. Huyo Mary mwingine. Kalau giwa story ya uria ri. Giwa story ya esini ni uria kuri. Kuna mtu alikomenta akasema, "Nione muona dada Sara akiaria cia uria." Yes. Because venye anajua mahali huyo mama hahari athie arore mundu hindi ya dada Sara acenjirie ri agioka kuina rwimbo rwake ri muthi murore rwimbo ru tondu Karangũ ari ho na ni maikagia mundu gwitwo Triza gwi Karangũ ni mamusukuma makaine ndirenda mundu wothe urona uguthie one video arore reaction uria arehuga mundu gwitwo eci arehuga akirora mwena wigie mbeca murore muthi mwirorere video iyo tiga gwethekithia hau nyua sanga na tutirarega Ngorema. Triza tutirarega esidi ateithĩtie Triza amemsaidia sana tondu atumire ginya akimenyeke na kumenyeka gwake ri alafu agacoka eci tumaginya Wanja rĩngĩ makĩingĩrĩra Wanja nyama nigetha mamuteithie Kada tigira ginya arata gũkũ ene mo nĩ arĩa nĩkwo oke itairu arata nĩ gwetigĩra rĩu Wanja Sari nĩ akĩinaga wimenyerere nĩ oracera nao na ngani arainire rũrĩkũ ngani rũ arainire na ararũcokera wega let me tell you are supposed to tell God ufataira kwira Ngai atiriri nie ngitira kuma kuri arata akwa tondu thu ciakwa ni ndicioi arata no mangĩkũnina ene mwana ucio Ngai amenyere ngoro yake tondu amenyete tondu ni kwanza na ndiramba kwĩyũria ate urora record Triza ri urora record Triza ri ithe ti mundu wi hakuhĩ mũno na Triza ucio ni mũrata wake ucio ni mundu Triza ndangĩtigira kwaria mbere yake na mundu urihitwo wega thio muhunge ni thu ya Wanja na mundu wiretwo thio mũrie na akarihwo mbeca we waturehera gĩkĩ ici mbeca we nĩ ũraiguire Wanja akiuga na mundu warĩtwo mirioni 3 we make sure na mundu ucio nĩ akinya kũu na ũngĩ ona ngithoma story ya Wanja ugorana everything that has happened today is on that statement of Wanja nĩ araugire murauga atĩ nĩ ndagiragia Karangũ aingĩre na niĩ I was protecting this lady because I knew the plan and nĩ mũĩ nginya ũyũ ararĩ agũithĩrio brands ciake there was a plan mũthuri ũyũ murauga okĩte kũmũthũkĩria brands ciake now we see everything it's on light it's there Doma iwega hau para nekio kwagira guo ingire tondu Wanja ni onete mbere ati goka kuruithia mabra na Triza ndakariganirwo muthuri ucio wake no arae nake 13 years na ni oene narcissist that guy would change ona acoka kwanza nende ukona thina maita ukiro ria arane naguo tondu obvious agathikurira andu ariku agoka kuririra andu ariku andu TikTok ni bamuteithirie atumia ni mareyumiririe maramuteithia agoka kuririra next utirende mundu angicoka kumuigua ri kwanza aracoka arahetia arathi kwaria cia Wanja oria oe Wanja no mukinyetie hau amukinyeti ndaro ema ni ura mundu no torogiko ona he murata mwaragia nginya thiri utangienda imenyeke ucio ni oramurire mundu uria ona atia na twarie wega no thutha wa hemo na twina miri no twirane ati mutumia ucio no ena kanua
ucio uma ukatutia kumuteithia agicoka igue na riguo tuguthekaga nawe na niwe turacuka na nä gå mwä raga atä rä rä harä a Triza thaa ici arä rä onake nä må maku biå tondå ndara expect kaudio ta kau no kaumä re. On the other hand må ratawe adama ao rä acio nao nä kå rå hia mararå hia rä u nä tuona handå å rä wona haga chance ga kå tha må ndå å ramenya å yå ngå må tha ndakåhota gå kä ra. That's where Triza is. Ore asifire ati nawe I can agree with you, Ibrahim. Mutigwire mufe ore asifaga No agree nawe ati kuga uhoro ati kuga uri arakiugire ne araragia na mundu na thimu na thiri na ndareciragia ati ndeto cio no coke ciumire ha comment ni andikite uhoro wa baba muraya ndangitikira kiume ugitio comment irandikirwo no asa we ndagitikira ithe wa ciana ciake au ndai na thina na nä matå mugiria ona kiuga gucoka no nä matingĩcoka no ndangĩmoima gĩtĩo na nĩ matirĩ bata tondũ nĩwe wĩna ciana ciake. Unajua gũtirĩ hĩndĩ ciana icio ikona ithe ũngĩtiga ũcio na tũngĩmwethera mũthũngũ gatwetheu nĩ ukweli. Ona tigania andũ mũtumia uma live augire atĩrĩrĩ Triza kĩrĩa angĩrekire Triza angĩamba gũthiĩ ahorere ambete mũcemanio wake atagũkorwo mambo ma online yani onakorwo aria ũhoro wa wĩra kana brand ambassador iria ararutĩra wĩra atakwamba kũingĩrĩra maũndũ-inĩ make ambe ahorere yoteo iyo ni hau ndi hau ni hagucoka gwake ni kwendaga agacoka ona to mũndũ ũmwe tu ndarera mũndũ ũmwe tu ndararuma Wanja tu nginya aturuma ithuĩ twamubuatire twenda kũmwanfollow tũmwanfollow him she doesn't care milioni ithatũ kana icio arahoteirwo cia she doesn't care tanyita no nyite wega ithuĩ tũtirĩ na thĩna nake ona kwaranĩria na mũthuri wake tondũ ũcio nĩ ithe wa ciana ciake tũtirĩ na thĩna ona hanini. Nwanyita thina nĩ rĩrĩ nĩ kwaria ũru igũrũ rĩa Wanja na Wanja nĩ amamuteithirie mũno mena mũndũ gũtomba bacho no konda kĩgwetete mbamba chandu ithuĩ hau nĩho twĩna thina no we gũcokanwo na mũthuri wake tondũ nĩ ithe wa ciana ciake ona mũthie ngiwe kũrara gwake ithuĩ tũtirĩ na thina na gũtirĩ ũndũ tũngiuga tondũ gũtirĩ mũndũ wa mwĩrĩte ndagacoka ona ese mwenyewe nĩ augaga ona rĩrĩa okire gwake amwĩrire atĩ ona angĩkorwo mweri ũngĩ nĩ agũcoka kana mandi nĩ agacoka goke we ndarĩ na thina. No anyita ona ithuĩ tũtirĩ na thĩna nawe gũcoka kwa no nyite ũhoro ũcio wega thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩwe kwaria igũrũ rĩa Wanja na Wanja nĩguo amunyitĩrĩire thĩna nĩwe hau nĩho twĩna thĩna naho mũthuri nĩ Wanja akĩtania na Karoki angĩkaigua nĩ egũcoka gwake ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Yes rori atĩrĩrĩ andũ aya maugire nĩ moaine wega othe rĩu inyuĩ mũtingĩmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere andũ aya moaine othe enyewe nĩ friends kuma tene rĩu inyuĩ mũranyitwo nĩ feelings na labda tũramenyire oro rĩu maraugire moaine kuma tene ngina gakware kau karanyitithanagia kĩrĩa citagwo ciande karanyitithanagia ciande nĩ gũkorwo moyaine. The truth is arĩ na thĩna ona nĩwonekaga umĩrĩte ta ngwaci nĩma Nati utidake baba watoto. The truth is are stressed, are depressed, are whatever na are na mathina maingĩ pio na akĩnyitĩrwo no Wanja. Rĩu thaa ici mathina marĩa arĩ namo rĩu nĩ hĩndĩ arona baba ya watoto wangu agandũ aherage Wanja ngatia. Ũcio nĩ mũndũ ũtangĩteithĩka aigua ngĩmwĩta mũcogoru no mũcogoru. Anyway andũ aitũ nĩgetha thiĩ rĩ kĩũra kĩaringio rĩrĩ kiuga nĩkĩo kĩeringia. Have a nice afternoon. Dona time ne go. Ore Kegefiri. Kegefi. Yeah. Kegefi. Ui, itoru ne ndito. Kegefi no wanyita pointi haithu tutina thina nawe gucoka no papacia. No igwa statement yako ya kurikia ya mwico ria ndauga kiuria kiaringwo rũĩ. In fact ona ngenyita maguru athie kwake kuria tigire gatundu gutire mundu ungimuingata ona muthuru wake ndangĩuka mwĩra uma gũkũ ti gwaku. Okay. No kumwĩra no wokai karibu sana na maica mathiĩ na mbere koguo rĩ ithuĩ tũtikona thĩna nawe gũcoka kũu nĩ gwake no ũcio nĩ baba ciana ciake no nĩ ũru mũno rĩu hau harĩkia naho kwanja nĩho hena kĩũra kĩaringio rũĩ hau nĩho rĩu niĩ hau nĩho ndatigana naho tondũ niĩ nĩ njũĩ kwĩ andũ makora metereire maybe there was a mind game na niĩ hakwa nyugaga thĩinĩ wa kapo cingĩũka gũtwarana Mr. Dawa-inĩ niĩ ngoragwo ndĩ very careful tondũ njugaga
haha hena it might be a mind game na the minute mundu okire kuruta mundu njaga iria mundu ria mwendanite you have to be really careful no nginya ukoro ukimenya niki ureka uguo niguo njugaga na nikio ni onore Kegefi mundu uria ararekondire mundu ucio no ararekondirwo atoitie ati ni undu arabangite guka kamera-ini auge but you can learn no thome kiria gi thiini wa mundu ucio ni basically ni kiria njendaga ri ni ndiendaga gutua cira na ka statement kanini pio. I would have liked the longer conversation that happened igegakinya gukinyirira mundu arute miario ta hau arafu no aramurekondire no arekereria mĩario by the way tondu ni gukora na mundu uragucinirira riu ukarikia kiundu utekwenda tondu he mundu behind the scene aguciniriire but anyway you guys na wapenda nyote musinibebe kwa ubaya mwathi kuria kungimurithiaga gwaka mwathi kuria kungimurithiaga mutika invest all your emotions there mugathia kaguru karia kangi kuguru kumwe gwethaini na kuria kungi kwija. That's it. Mukona thaa inyanya njega nimeshuka mtu mwingine apandishwe no arekereria audio iyo na ya umaku tondu ni ta kwa ngome yo audio ni gugithukiria Triza biu Ciro rabatara kuhona ngoro already reke ndimuria atiriri reke ndindaingira rĩngĩ no ndũraga nĩ kũhĩu already niĩ ndĩna kĩũria ndĩrenda kũũria atiriri Triza augire atiriri hĩndĩ ĩrĩa maragĩa na Karangu ndiũkana no mũririkane atĩ ũrenda njoke ũnjĩre ũrĩa ũnjĩraga atĩ gũtirĩ ũndũ ingĩthiĩ maũndũ mega tondu angĩkorwo mararĩ handũ hamwe akorwo nĩ ngari-inĩ areciragia nĩ mũrata wake no nĩ ũrĩ wamenya ũngĩtua gwetha arata aku no ndũkanamethe atĩ andũ arĩa mũtaranagĩria no andũ acio magũthekagia hau acio nĩo thũ ciaku ũgĩgatua gwetha thũ methe gatagatĩ ka arata aku tondu ũrĩa ũrekereirie audio nĩ kũmũnina biũ mundu ni ahithagĩria by the way ona murata waku angĩkorwo hana atia ni wega kumuhumbira ona ũngĩmenya ũrĩa hana ni wega kumuhumbira kwa ũrĩa ũrekereirie audio ĩyo ona kena thĩna ni egũtũma kũharagana Rusu agatanga ni ũraririkana Triza akĩra Karangu hello yes Rose onawe ni ũhire hambe gũkũ igũrũ aria ici Rose ni arandiroria atiriri kwĩ ipo ni roka nĩguo cokie Eliza gwake ti aikuona negative turore nginya post acoke akirumaga aria mamuteithĩtie gucoka akimarumaga thaa ici ena vacancy ya gucoka gwake na forces nene agicoka gutiri undu mũngĩka Ciro agocoka na maica tutirarega ithuĩ na tũngiuga acoke tutirĩ na thĩna na gucoka o ũguo ugire Rose nona niĩ thĩna wakwa wĩha ndakarume arĩa mamuteithĩtie tondu ona nĩ kwĩragwo ndũkagũthithie mũrango kiuma wahota kũbata thikũ ici andũ nĩ marakĩgerera ndirica but then onokorwo nĩ maragera ndirica just respect those people who helped you Ciro or everybody wacabatie kuga sorry nene muno kwĩ Wanja na nginya gĩtirauga gĩcogoru kĩu gĩtirĩ kĩrauga no kwandĩka marabidabi kũrĩa kwĩ baba Muraya andũ hagĩkorwo kĩmbice kũrĩa online gĩkiuga atĩ gĩcorĩ kwĩ Wanja kĩrandĩka gũkũ atĩ kĩmenyerero atĩ hata wewe ni protect rĩu nĩ hĩndĩ kũmũprotect mĩaka 12 maikarĩte na araumire gwake mahĩndĩ manyitanĩte ciande cinyitanĩte nĩ heho no ndũraririkana Karangu ararĩ mũrwaru ararĩ Dubai ona mũkiuga nĩ mboka arĩ mũtumia ũcio arĩ na mathĩna wona ũngiuma gwaku wĩ mũrakaru rĩrĩa marakara mĩigũ piũ nĩũcokaga ndika nĩ mũrĩ mwamenya ũguo kwa kunidefend in my absence kiburi for me ginya Karangu athiĩ gũposti mũgambo ũcio Facebook imagine riu kuu nĩmamĩanĩkĩarĩra mbia ciakwa Ngai nĩ ngai apostĩte kũ page-inĩ yake Facebook maheni thiĩ tigai kũnjũraga
Rĩu wanjanyararie kũ Ngai Mwathani tie maũndũ maya nĩ mamakia. One day you will harvest. Niĩ no njuge ona nĩko kaũndũ karĩa gakorete Kasongo. Ngai angĩenda gũgũconoria na gũgũcokia thĩ agwĩkĩraga ngoma. Matũhũhũ. Kenny, preaching kere hindi rakinya into prophecy ndweterere. Natumia kau kahunjirio Sunday na gatingĩigua. Eterera nĩ ũkuona. Mama Moraya. It was Rix, yes. May God protect our children as they start the new term. Back to school. Good afternoon. Rĩu ũraiga atĩa niĩ ndĩ Spring gwakanĩte mwaki rĩu andũ mamakĩte kwĩna andũ marakomenta kwĩna andũ maradifendaga ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ ĩna power ĩngĩ na nĩkĩo andũ erĩ megwĩkomera kamũrengeti kamwe ikara ũkĩwocaga wĩ haraihu okorwo matininĩte mĩaka 2 kana 3 nja mũirĩtu nĩ aga ũgĩ Ngai kaba angĩamba kwĩ brand tondũ rĩu nginyagia kambuni iria iramũhe wĩra na iria ingĩamũhe wĩra ita withdraw. Ararĩ na kanya kega mũno ga gwĩthondeka. Kuyo ni tata ali record. Aisha Beatrice. Ndakwĩra ũguo ona nĩ nĩguo ndĩreciria Ken. Ndakauga my love sweet family. No twenda kũmenya nũ ũrarekondire na intention irakĩrĩkĩ no mid message nĩ mũragani ũcio na ũcio ũramwĩkire ũguo nĩ mũragani onake. Tareke kwĩre okorwo nĩ wonire Kendi Hagi ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Tata Esi aheirwo nĩ karangu na makehanĩrĩra gũtũ-inĩ. Triza korwo nĩ mũndũ mũgĩ angĩacarĩtie advice ũngĩ mbio nalo tondũ rĩu kumania na hau ndangĩmenya karĩa gacetirwo na andũ aya maumanĩte na haraihu na gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ ũkũĩ in and out magũkũnina nĩ ndagĩka na kairĩtu gaka nĩ hĩndĩ karaumire gatiroe gũthamba wega nginya ona make up na whatever kana gwĩkĩra garutwo nĩ andũ arĩa mabisi. Ai nĩkĩ ũrauga we hey mũthuri ndenda gũkwĩra ha arabangĩirwo nĩ mũndũ karangu ũmenye nĩ umĩte nja mbere na agacanũka na akamenya live na gũthiaga atĩa gũkũ nja rĩu werĩ nĩ aragire mũndũ angĩoya mũndũ upstairs igũrũ na gĩthomo na IQ yake ĩ sawa. Wewe no niĩ ese ndamũrire o haha ndamũrire niĩ ndimuonaga wega niĩ ndimuonaga wega. Rĩu tũthiĩ ũraiga maronetie kairĩtu kau na wamarionyesha ndĩmla esi aratindaga akiuga ira rũciũ tondũ nĩ aingĩrĩte TikTok agatinda akiuga atĩrĩ niĩ njaragia matakana nyamũ ĩyo no akorwo nĩwe ũramĩoire Ngai. Ĩyo nĩ thimũ ĩyo nĩ recorded phone call. Afu ese onake rĩ tondũ ndarĩ kĩndũ arangĩini hau rĩ raunji ĩrarĩa Mama Mũraya we ndarĩ kĩndũ arenda ũgwĩciria angĩhutithio ta merĩ nĩ karangu erwo aceti Triza no arege ana mũcoke mũkamwakĩre mũgũrũkaga ona ni Jose ona ese to Judas tu hau hakoragwo thiri hapo kuna siri ndani ya nduma ũrĩa karangu anyitĩrĩire itina rĩu rĩa ese akĩmũhe Hagi rĩ acio nĩ andũ maranĩirie nona haha gatha acio nĩ andũ moaine ciko ũcio nĩ andũ moaine ona nĩ ũhũthũ gũkorwo Triza na esi nĩ iru nĩ ũronire Hagi ĩyo karangu anyitĩrĩire ndino cia ese ona haha mathi kũrĩa keki ha mwana ararũmia karangu rĩ nĩkĩ mararĩrĩria tondũ nĩ marahehanĩrĩra makũharwo nĩ ndacoka nĩ makũharwo we ndengerire atikaria cia Ngai gĩthai geko mathai harangwo na ihenya tũrĩkie ũhoro ũyũ niĩ nĩ ndĩratũma apology yakwa kwĩ Baba Mũraya niĩ kwanza nĩ ndakũrumire nginya ũkeni turendi cia ngwĩtĩte karangu wa maraya Ngai Baba Mũraya pole aitherero ekũruma na gũkie
Waijaro ndarumana garagia ma. Ninyu muda Waijaro ni ararumana. Waijaro Keni na ngatha na ciro. Keni reke njuge atiriri kairitu gaka ni karahe kau ringi. Ati kairitu? Milioni ithe nduraria kana ti oraria? Murakira wega murakira wega ni uria tumakite mbugua ni tania kirio mathuma ndatarathi kuigiriria arutire wira guku ndaruta nginya ngahenia mwarabu wakwa ndi murwaru. Gatha ni account yakwa ya Facebook no hingorire ngi no hingorire account ingi ya Facebook tandu ni irumi nginya ngablock guothe ni gutie kundu itako block ukirumana wa mikorogo karangu karo tugucokerio no irumi citũ rĩu bundi ũyũ wa nguo mũkũgĩa mĩtwe ndikaria rĩngĩ ni mũndũ ndĩrenda kuona no Mary Queen wĩkũ tondũ rĩu nĩ Mary Queen nĩ maĩ arekĩrwo kaka rekodi Mary Queen akĩraga rekodi after ĩno akĩruma karangu ngũrie karangu ũkĩona Triza wamwonire ara ndĩracokeirie ndama arabu ndĩraga Mary Queen atĩrĩrĩ ndamũraga gwĩkĩra rĩti mũthuri nĩ mũndũ kwĩyendera. Mary Queen akanjĩra aca mace nĩ karangu kũmũhinyĩrĩria aca mace ndũkũnjĩra mũthuri ũcio nĩ ahete Triza Mary Queen amba Mary Queen tukera Mary Queen atĩ wa maitha mekĩra live thikũ ici no kũndũ ataraingĩra live ndangĩũka no nĩoka na type haha ndĩrauga atĩrĩrĩ karangu atũrĩte ahinyĩrĩirie mũtumia ũcio ciria nĩwe woyaga nginya mbeca cia iria nĩwe woyaga mũtumia ũcio kĩmũrora arĩ mũhũtu ndikaria ndaigua ũru nĩ ũndũ wa Wanjama ndatarama mũtumia ũcio ũrĩa arũgamĩte na mũtumia wa Karangu nginya nĩ mũndũ atoĩ rĩrĩa onire arehwo haha mũthenya wa mbere akĩrutĩra ũcio na kwiganithia ona igua mũraiga atĩ arutĩte magana merĩ magana merĩ cia Wanjama nyingĩ anakorwo no mũtumia waku Triza nĩ mũtumia waku rĩ anawe ũgũkĩkena na mbia nĩ acoka mũciĩ na indo nĩkĩ maranegena na nĩoka na indo na nĩauga mũmwani foro bia no cio atagũtũco nĩkare nacio nĩ agateithia nĩ tuoneirwo kĩrĩa mbeca ta icio ti ndathime okorwo nĩ gũthakarathakaga na ithuĩ icio ti ndathime icio cigwĩtĩrio family yake mĩrimũ ta kĩrĩa citagwatia ici cancer igũtũra mĩciĩ-inĩ yake nĩ kũrĩa mbeca cia haramu ithuĩ tũgĩciria nĩ mũtumia tũra-support ambĩrĩrie mũtũrĩre wake au atirĩ na cancer nĩnyuo mwarutire nĩ kwenda aca nĩkĩ wĩna bitterness ũguo mũraingĩrĩire boy child mũno okorwo nĩ cia haramu mbeca icio okorwo nĩ gũthaka tũthakagĩra hakiri mbeca icio itikũmateithia na maikare nacio aca nĩkĩ wakarĩte ũguo itikũmateithia na nĩtaima kina ndoa nĩ kwega nĩnyuo muonete tarĩ kũũru kwa kina ndoa nĩ kwega inyo nĩnyuo mwathũkagia nĩtĩkia mũtumia wa mũndũ nĩ mwega ma muno mũtumia no mweri ĩrĩ agwethera mamilioni agacoka was really bad. I didn't support that. Joseph. About the money that you are feeling bad, it is how she's talking right now, and it is like it is not about money. It is how now she's talking. we makanyitana nginya na mũthuri wake cece rĩu maraturithia ũrĩa maraturithia Wanja nĩ mahũrĩrwo makobi hata wamĩrĩ wa hece
Rĩu kĩrĩa mũreka rĩ mwarie kana mũtikaria mbeca ci mũhuko wa Tirisa niĩ nĩ kanua gakwa nĩ ndagatuma ona mĩrĩ wa hece nĩ arĩtie tũkĩigua ngaria ũru ona ndĩrauga atĩrĩrĩ Tirisa ngwĩciria ona Sunday ndagire mita 2 no nginya ikorwo nĩ ciakinyire nĩ ithatũ rĩu mũnegene mũtikanegene nĩ ta ũrĩte irio na ndwĩciruta nda mbeca nĩ ithire na gũtirĩ handũ no njũragia atĩrĩrĩ milioni ĩrĩa ya mbere yathire kũ ani ngigĩ milioni ya mbere kuruta nayo video ĩno ya kerĩ na audio ya mbere Joy wa boy gũkũ kwĩna makasiriko mũndũ wothe wacangĩte araigua ũru hizo atapewa karango yote ugire wega but muge hizo zote atapea karango musoke mukole pesa irarĩo nĩ kaharo alinunua shamba Acha kĩrĩa njũĩ rĩ acha hau hakuga kĩrĩa njũĩ Tirisa ndangĩtĩkĩra kũnengera ũyũ mbia hau hakũmũneca ati kĩrĩa ũĩ gũtirĩ marĩ na mũndũrũme ũcio wake na tarĩngĩ mbeca icio ciathire cirekĩrwo gwa karango ciothe ũcio kĩrĩ snake no nginya akorwo na investment yake ti mũkĩgu ndoigire nginya akiuga gatitangaga mbia Sese nĩ ararutĩte makĩria ma ngiri atampea tu kai ni mwarezi na nduratheka hata kurudi walisema hawezi exactly massive walisema hawezi tumire mutumia ũrĩa warĩa ha nkafana tũngĩcio mbeca ciothe tũngĩokire tũtũmĩre mutumia ũcio manarĩ he nyũmba kana rĩa matunda yani ngigĩ tiga kuga atĩ kĩrĩa ani ngigĩ tiga kuga atĩ ndangĩmũne ona gũcoka rĩ mũigĩte ndangĩcoka na mũkamwĩra imena gũkũ akombore nyũmba na kĩ mũraiguire atĩ akiuga mũraiguire iga atĩ akaroima kũu nĩ egũcoka koguo rĩ nĩugire ndagũcoka Tirisa obviously nĩ agacoka tondũ ko nĩ kũmove on rĩ ndangĩikarĩte kũu gwa tata angĩthiĩte gwake agaikara mũtũrĩre wake ndama ati hata kurudi kwa karango ni ngumu kurudi kwa karango ndio ngumu ama kusaidia ici araruma arataki akidefend mũrũmewe gũcoka nĩ kuo thĩna Tambeti anamwĩra atĩrĩ mkumbuke nyumba ya Gatundu ilikuwa na loan so hiyo yote ilikuwa ya kusaidia kulipa deni mliongezea za kununua ng'ombe mchezo wa tauni tumechezwa Isaac Kiari tumechezwa ni yake ungiuma atia kwa mũrũme guo mĩeri wacangĩrwo milioni wĩna mbura ya masida ũraikara kwene nĩkĩ aregete gwĩkomborera nyũmba yake nĩkĩ wĩna point mũno angogeni tũkendio hane kũhonia ironda ũi mwathani niĩ ndiraturwo niĩ gũtirĩ ciringi yakwa ndwarĩte hau ũcio aigirie atĩrĩrĩ ũcio orio aigirie atĩrĩrĩ ndarĩ arahonia ironda nĩ tene mũno ũcio aigirie ũguo aigirie atĩrĩrĩ tiga kũhanyũkio kwĩra kuga atĩ aikarie aheo time ahonie ironda ai rĩu tũtingĩrakara nĩ ũndũ na ndaraikara karatindaga nyũmba githĩ ndarĩ na kũndũ araroka gũthi wĩra mũndũ ahonagĩria ironda na kũu nja wacamania na andũ finally sokora Nairobi embo niĩ rĩu thaa ici nĩ ndetĩkia cũkũra thaa ici nĩ ndetĩkia cũkũra ya Nairobi no gwa tuga atĩ angatari hakiri nginya tũkĩmwĩta kĩhĩ na cũkũra nĩ okire na agĩtwĩra andũ acio mekwaragia marĩ erĩ mauga atĩ wamũira acokete gwa karango ambia acangĩrwo ndine cũkũra na ũnjohere nĩ gũgwĩta kĩhĩ ageraga njĩra nyingĩ eci nĩeyo na rĩu agĩtua gũcoka nĩ mũgacanga yona ndĩeci thaa ici rĩ agĩirwo gũkorwo gũtirĩ mũndũ kamũcangĩra nĩ athi kũrĩa arathiĩ no macece arakarĩte cece ko atũmĩte mbeca Sese na ngiria atĩ mũndũ branda posenda tũgathiĩ gũsupport kũu gũtinda ndĩrokora rĩngĩ ngĩkĩrora ma branda basanda mau make mawa supporting women for women
Supporting women for women. Directly your mother. Directly your mother. It is not about man. Even the time. What type of video see you out there? Tutoke angoge. Ona hosi niage dutete ya naka. Okay, kutoke. Acha ni diraria na. Okay, kutoke sasa. Sasa okay kutoke. Pakeni turamuona. Okay, sasa kutoke. Ragite mita ciake inya ithatu na kindu muhuko kuma riria okire wewe cikoja oro women for women twekaga women for women izwe tumite gwa thuri aitu ri twaetoke gatha maina kana matikaini ona nyue ni mugeragia muno mundu aigire mundu Triza aigire atiriri nie ndinoima kwa karangu ni thina wa mbeca ni stress na nyue mukimucangira ni nyue mwendire kumucangira koguo tigai gutinda mukinegena eni ni nyue mwendeire aigire ndaga thina wa mbeca na mbeca account eni no menye mundu wa wacangithirie uria wacangithirie ni Tuesday. Why was she not talking before? Why? Today she can open her mouth and release the ari no wa mwaragiriria esi nake ari wira ni mwerirwo guo ari wira nendaga kuriha ngari yake nendaga gwika ABCD ana kinya mangecagire pesa icio nigetha arikiria arare so kora ni ugire oguo edi nginya mumere wa hese ni igire esi ewira na marathukuma na wore na Triza riu muramena Triza bure acio marathukuma na Triza na to mwaru maturiza esi ni ararihire ngari na arakombe ngejeru na arathama nyumba koguo ri murega women Tire ni murugete none kugatirere ni matukuire wana mundu atumira nie ndindu atiri mundu atumira na nyo mwagitikirie gukuo wana mundu no menya support women for women supporting women asa ugihota atia ura support women we wena ciringi 500 uthie guikiria mundu wena makiri hau Ndirakwira uthie maguru about money ndirakwira terere account yakwa Instagram ni transport go support Spencer agake utiri agake nditakoragwo kuo because I'm supporting all her brands. It is not even about money. kiuge atiriri mbeca ni ciuma muko ikagwa tua icio ciremire muko ciragwo ni support mwako wakwa ni ukwamite na umwa sikutuma kitu but alini waste emotionally Sese ona ningi kiona handu ai mundu arie ugi wake ithera ndithie na andu ona ndie ndamigura nie no kuria gutinda ngime promote story okuo sasa wina machungu kai wacangire Gather because I have had invested emotionally my time. Ona ti pesa mono time na emotions si yakwa. Niwona ndeto cia muthuri na mutumia. Niwona ndeto cia muthuri na mutumia oime atige ciana. Mundu ucio ndakoragwo aminite kuma kundu kou. Atigaga ciana niki? Mundu imaga alia indo ciake. Tuone murimu gutire murimu ungimanyita. Icio ni hakiri theri. Ino ndicietire hakiri theri. Tese akurinu makoragwo na hakiri nona akurinu Kamaru hari ugo taoni etagata wate igekikago uo ati na difference yo family ngima we thaka na akurinu atumia ni hakiri theri mathakaga kakara mbeca urutagwo nginya cimu huko no ma sese bonywe tuma etiga kwaria ringi ma no he undu social na be at a time your mind the whole love and support okoni ta Facebook Spencer okoni kwa zunguka kana uwezo whichever
You support fully. Zunguka Africa. Okay. Imagine musoke Zunguka Africa na branch icio ciothe. Stay scanner. Kenny. Jose. Ani auga wega muno. Ngai ageragira njira ciothe agikwapararia. Rũthuru Triza ese nĩ arĩhire rũni rwa ngari na akua rũngĩ rũnene aragĩa mũgũnda na arathama bed sitter. Niĩ ndĩna kaũndũ ingĩenda kuga. Ciro Nerias. Niona thĩna ona thĩna ti Triza gũkwena mbeca kana ese gũkwena mbeca kana gĩtondũ na ndiacangire niĩ ndacangire emotionally ta Cece. Yani bakwa mari woi ke kuigua uru ngoro to ni arakigua uru tugakigua uru niona ndaririe muthenya umwe ndanyure Panadol extra maita matatu ne kurio ni mutwe tiga guteka madariirwo ni mutwe ndanyure Panadol extra the whole day ndanyure times 3 uria ciragwo 1 kiria 2 times 3 maita matatu riu thina ni uguo aria ni moigua audio arekererio thina ni uguo augo horo wa Wanja riu ningi horo ucio no utume njigue uru muno akabange arugama na baba wa ciana ciake hatire thina ni wega muno kuhe mundu kuhe gitio baba wa ciana ciaku but sasa bona auge Wanja ni tau riu uguo ni kuga ati mashuari ma mundu uria wakurutire wa kunyitirire hindi ria wari kwa ucio leta baba wa ciana wari kana ni boka mari kwakirwo ni game plan irari ho ai leo ne boko nani ndono go tondu ariri mundu angihota atia mundu arehirwo tha na kwanza ni ona utuko ucio ndiwe ni ate ndanyitirwo ni ngoma ngingira online ngikora ni hindi hirireire ona ndiakomire riu ningi ngithikiririo ria arutwo na gukwa akienda kwiyuraga igotine wararire ona ti igotine muthenya ucio that day on muthenya wa mbere amurehire utuko ucio na kwaja kwari kindu thaa thita thaa mugwanja hau kwari kindu thaa mugwanja inyanya tondu ndaingirire na iyo live yathirire thaa kenda muthenya ucio na aririre muno akiuga amara ndahota kwaria muno nginya akahuma like seriously kuhuma ni uria agitwarwo nginya thibitari muthenya ucio na agitoro nginya thibitari na akirwange NH pero sitako hiche hai pero neto icio akirwe nacio riu ni nona thina wakwa riu ona ti uguo thina wakwa ni uguo era Wanja riu ona nginya ndarigwo Wanja kwihitha ha niguo kwanza rocine ndikaniro ira arandikire paragrafu nene riu ona ke Wanja ni ekwambiriria tabaka ekwambiriria atu amaidage her own business tondu ni arakorwo too much na andu muno no arware uru muno ni undu wa how to break icio cia andu riu wega niku utetera andu muno Wanja ni atige guteta piu aigua andu makiaria agateithia na akeherera tondu magutetera kuuma tariu ithe ndandikire auga ati niwe wamatwarire na Triza auga ati ndagacoka kuu agakikira arandika hau paragraph hau uguo turathoma turarikia riu nona riu ni aroka audio ni ciaroka kurekererio cia kumuruma na ithe audio icio itirekereirio no arata Triza no marekererie Triza toi na kwanja nginya Triza ndamuona hungurite riu ni unblockirwo ni baba wa ciana ndona agiposti kuria akiuga ona ni ungitire riu ni hindi kumugi ni ma ng'ombe no ng'ombe Ngai alafu ule wamenye haro eno yothe arahurwo Facebook ri arahurwo ni undu wa Triza ona Triza ndangireka haro ithire ni anjia guconora Wanja ndikiririe ni ndari mwirire muikarage guku nina ndekira kirathi kia Wanja da imagine okay akire na mbeca cia gukimuturiza ino mundu ina mbeca ndamaka muno ndahana ta ithui ena mbeca but then iyo shame yothe social media kwihitha kuriu tiega Ranjira ni gwa arandikite kiria paragraph akidefend mutumia ucio wa Karangu mutumia ucio cokioria Wanja no ria Triza nginya arandika Facebook na emojis cia wendo Ngai ni kwe baba muraya ni gututuriria arandika emojis cia wendo kwa baba muraya akenia andu yani ni akenie kiria online thai kioria Wanja ararutire mbia cigana akenia online na kurakaria online arakenia online baba mojere Wanja ararutire mbia cigana Wanja arutete makiria 200 Wanja aheanete ginya mugunda Wanja ginya ni utuko ucio amatorire ginya kiria ginya ni aheanete ginya security
Plus wacha mũnyitĩrĩire kuma day one. Supported that woman. No, nekire Nĩ uthikĩrĩria inyuothe mwĩ haha mũhiane tani mũhĩnjagio nĩ manyu tani mwĩkĩra mũũria atĩa ndĩramũũria atĩrĩrĩ Wanjohi ararutire mbia cigana nderirie ĩyo ngĩmera gũtirĩ sopa ĩroka matinde makĩbicana nani I know what I do my analysis ndĩcionagĩra konene mumekuja 70k na ilikuwa ya kwanza plus mugusaba so ni grateful. It's not ungrateful. Ngojeni niwaambie hao ni watu wawili na thina guthie gwikaro ai mutumia ucio na kanua pa muno pa wacha ni ta kwanja rauga uguo ngaigua kaingi guruka kayo nini wanja ateithĩtie yani ngai imagine uria yani mundu no ateithie njoke njugi ona kabange angiraugire party yo yariri ithe wa ciana ateithio atige tu party yo ya ati wanja ramuhingĩrĩrie tau etau alafu sidoni nginya ndamenya nginya kunita fork na homa but the fact is sikizeni sasa imagine ndikũririkanaga hau hakunyita thikĩrĩria the fact is mutumio aikareire gubaitira family yanyu murenda matigane niki kwani nyinyi nyote mutiguaga what she said ndagecoka wa ndureka ati nduranda tutirenda matigane tutirenda matigane turenda macokanwo aheshimu Wanja kidogo ni undu wa haria akimunyitiriire tutirenda matigane ithuo na tungenda macokanwo atwana na mangicokanwo kihiko kiao no tukihuthira ta example tugakiuga ithuĩ tutari ahiku ka tuumire ihiko-ini twakiuga atiriri muthuri witu no agarekio ni acio mamuoire tukaugaga uguo at least tukauga no gicoke tutirenda no riu ri mundu ucio kunyitirire hindi iyo wenda kwiyuraga ri no ngakorirwo mari wira tata ese Karangu na Triza no angikoma saying I always say tiare wira ndabatie guthara Wanja aramutharau na andu aria mamuthekaga riu kwanza ndamano mundu okire hau koina tari Triza akua maomborezage ta Triza akuite atwaruke mini thakira nĩ thĩna wa gũtuĩte no menye nginya ucio etagwo atia ndama ucio nginya nĩ watwarĩte Karangu kũrĩa makaetia na ici nĩo te marathekera nake Wanja do you know it is ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ that is not very wise for Triza na icio mawĩra mau make it is not wise. It's so painful. Namakane painful mono. Painful. Kwanza akakuona kafasoke kwa. Akafaike soka kukore matari yake. Guys. Nikireria inyo muraigwa reigire. Triza want to stay relevant. She want to stay relevant. She will always say something so that she can stay relevant. Nigetha mukamo ngugu mugathi mukaigwa uria raigwa. Ahingura miario teori no nginya mumwarĩrĩre. Ni kundu kuigana atia ararĩrĩrwo tha ici. Nimeona mtu ameniletea vitu hizo kwa group tuko nayo ndori atire ndamwira we ndeto icio cikie na kuuja hatire mundu turarĩrĩria guku cause I don't have time to invest time na muraugire murametire mamilionea ndire na time ya kuinvest ya kwa kweli ona ti ucio kwarĩrĩrwo kana ke the problem here is being ungrateful to someone but that is the fact andu othe mateithagio andu othe mateithagio akumenyera kuheo matire thengio murenda meke atia that is what many people are that is how many people are andu marauga atiriri unless it was a game ino no nginya korwo irari game tondu ariri ndungijira ati mundu no aumire Wanja gite ona kaba ungearie Karangu no ndukagwate Wanja na ndukaingire Wanja imagine just imagine kinya sacrifice rio rata wao na Carol Kim ile Wanja cio ndari murata wa Carol Kim age sacrifice rio rata wao na Carol Kim nigetha tu gutuike ati ni anyitirira Triza wakonia reka mamanya make magwa kwenda imagine bia iracoka kuria ciri alafu ni andu igana Elizabeth ni andu igana marutite nyimbo matire mathie kuraus kare nyimbo cigana arutite nyimbo igire tu uyu aramurekondaga nake niki kiramugiaga aramurekondaga ngwira mureka makurekonda tutiramenya uria wana kaba murekondi reke igwe kaba kurekondi ukaiguaga andu ukamenya mundu ni kanyoni muthemba u eri kurekondi iyo record ni kwa iratumire wa itherero njoketie ngatho nie tondu ni ndirarumitwo ndirari sokora na iyo uratheka wete maguru iguru sokora uria ngenete
niä ndamwä ra må tumia å cio ndingoro yakwa ndä na mwenda rä mwokire haha må kä njä ra nä wä iru no niä ndonire ena tå tabia tå ngä twa very different niä Elizabeth ndikoragwo må tumia må rutiga ona nä kå rä andå manguaga å ru nä kå rä o right no nä nderi andå nderi atirä guthomete ngona wä waitherwo akäaria kaå ambä gå gathimä ra kwa umba ndakwä atä waithe ona å thikagä to niä ndikå menete wona hunjia maguta nä andå baba itå nä må hunjia å kä kwenda gå kwä ra andä ka andå rona thå maitä irio maguta tigana nao tigananie kwata macio nä mo ndä mamenete må no maguta ma kå guä kanaga everywhere mona irima rä othe makaingä ra maguta ma ndå rä ona tikaba rä u andå ta andå a njohi rä u gå kä ra maguta macio aici atheri nä andå arä a maheaga kä ndå nä ta inyuä andå a njohi andå arä a mahonokete matingä kwä hera kä ndå arä a mahonokete no makwä here kä ndå na tikaba å kore må rä u haha å igue ndakå gå rä kaba må rä u tarä u tarora Esther witå no må ramå ruma nä må rä u arokire nginya kå u maesta no rä andeithä tie canä nginya titi wa ndege nä mwana mwega må no tarora nä må rä u ndägota ndetwo ndakwä ra atä rä rä na nä ndona kå ibi enakå ndaingä re haha ma hau thä ndakonginyä ra ndagä tarä atä rä rä må rango å rä a ngai witå ahingå rä te gå tirä må ndå å ngä ota kå hinga må rango å rä a må hingå re gå tirä å kaå hinga hakuna mtu ataifunga. Nä kwä ra tembea kåi we ndagätarä atä Dr. Kevin Kibabi makariganä rwo niä nä ndahonokire ndahetwo 20 kayagwa nume karangå ngä rega ngä mwä ra atä niä andå manararania staki ndiraiguo nä macokanetwo ä ko nä ndathamätie kä nyua nä kwanza å rimå ndienda wa mä ciä twendi ndaheagwo nä må ndå Mara tu kwa tu ni ke nyambe numane. Anga ne ke pau kana 50 nyambe numane. Ndahetwo 20 numane no ndajekereire. Waie ko ri athimo ne kyo njire numane ne o 20. Ndajekereire no ko ni ndetikirire ri ni angianeire. Ni ngimwira ni ni wona. Ni uhoro wa muthuri na muka. Kwaja wa miciene staki. Tulicoka gucoka. No ngajekereire ni no nire karango igongona-inĩ rĩu ĩko nĩ ndamũrumĩte ũcio atũrekondi ndarekondi o ũrĩa ũrĩrekondi waigua niĩ rĩ ngĩrega na ũmenye ũcio no angĩaneire na niĩ ngĩrega ngiuga atĩrĩrĩ ndamũria atĩrĩrĩ ndĩrathiĩ kũrumana tondũ ndirĩ na ciana hiku na iragũrana nĩgetha ngarumane kwe nĩ ndĩrweona kwĩ maũndũ itetĩkagĩrwo na wanyona nĩndaingĩrire mbeca ngai nĩndaingĩrire tũbia mbeca tatigana nacio mbeca tate ona ndakĩrire Paxson njũria nĩ ũroka ndamwĩrire ndirathiĩ niĩ thimũ nĩ ndĩrairwo no he mũndũ ũraheaga 20 nume karango no ndingĩtĩkĩra Paxson nĩoĩ nilimwambia komisi yocio koibi